DJ Lex. DJ Lex. It's a calling from Jesus Christ. Light it up and burn it down. We ain't stopping till we see heaven on earth. DJ Lex, the street vibe killer. DJ Lex, the deck master on the doubles. Kaboom! Multi-talented!
ike Emonyonye Iritare kendo Inge mokenyona Rere ndagikaga Indira ndabiraga Omonyonaga Video kira yakwa Nere kumumakia DJ Lex. Makimutwara nigetha koragwo muthenya wa gatatu indira wakinyire Mambo Mbaya naigura mĩrongo Emonyonye iritare kendo inge mokenyona rĩrĩa ndagĩkaga indira ndabiraga omonyonaga DJ Lex. Mwana ayo waidarege akemwera ciana ciaku nĩ ngaigĩha otajata cera igwagwo na gũtheka tondũ ndarĩ na kĩonekĩa thĩ kwĩ Ngai waidarege icakathi kũrĩa ithima ciagĩa kũĩ Ngai amũire gĩthima rehobothi igai kũnjarĩrĩra amenyai kwĩ Ngai waidarege Igai kũnjarĩrĩra amenyai njuĩrĩ njono rĩmera etererai Igai kũnjarĩrĩra amenyai njĩra thĩna ngĩtũũra ondĩ miuma Igai kũnjarĩrĩra amenyai kwĩ Ngai waidarĩte nĩnjetereire Representing Street Hype DJs, it's DJ Lex. It's DJ Lex. Holla at your DJ 0706 002 331.
kumioneo utire na igaigo ekawega na wetire eterere kirathimo ndugeterere kathasi moto gutire eterere kirathimo. Holla at your DJ 0706 002 331. Ngai, oh, what,
maciaro wega maũndũ mega mũtũrĩre-inĩ kĩrĩa tũciara tũkwongithia na kĩgimare tũteithĩtie tũkagĩa na mĩgunda ũragie iroto citũ mũroconoka ũrotũgĩra mĩgunda nĩguo tũhote kũgitĩra DJ Lex. Yo, man, yo, go, me,
Wapo kwa lilia, ete acha usawaku
0706 002331. DJ Lexo Street Vibe. Ithuĩ tũtingĩnyenyeka, Ngai ũtũteithagia
Othomane, Nokia nyumba-inĩ ya ũthamaki. Thina ne gwikora iwa diwa mundu tura
na thĩna ũguo wonaga ndĩngeragia mũno no ndigũkua ngoro tondũ nĩndĩkĩoneki kĩa mũtũrĩre ũyũ njagĩrĩre no korwo thĩna nĩ wĩthambagwo ingĩawĩthambire tene no korwo thĩna nĩ wĩthambagwo ingĩawĩthambire tene rĩrĩa twathomaga nĩtũragio ciũria ũngĩkanene ũkenda gũtuĩka kĩ na twarĩ ciana gũtirĩ wĩigaga nĩakenda thĩna tũrĩa mũthĩnagia o mwana nĩarĩ na kĩoneki mũtũrĩre-inĩ iwendi wa mũndũ ũtũra na thĩna ũguo wonaga ndĩngeragia mũno no ndigũkua ngoro tondũ nĩndĩkĩoneki kĩa mũtũrĩre ũyũ njagĩrĩre no korwo thĩna nĩ wĩthambagwo ingĩawĩthambire tene no korwo thĩna nĩ wĩthambagwo ingĩawĩthambire tene. Holla at your DJ 0706 002 331. Ona rutani twarutagwo nĩ amwe ona kĩgeranio twekire kĩmwe no ũgekora nĩwe warigagia kĩruti gĩtũmi gĩaku mũndũ wa Ngai ũtekĩoneki wendi wa mũndũ ũtũra na thĩna ũguo wonaga ndĩngeragia mũno no ndigũkua ngoro tondũ nĩndĩkĩoneki kĩa mũtũrĩre ũyũ njagĩrĩre no korwo thĩna nĩ wĩthambagwo ingĩawĩthambire tene no korwo thĩna nĩ wĩthambagwo ingĩawĩthambire tene gũtirĩ ũgĩire mũtũrĩre mwega arĩage wega na akanyua wega ona kehumba ũtorĩa endaga nĩnya wa thĩna ũtũmaga mũndũ nĩakĩaragĩria na kĩmũgũrũki wendi wa mũndũ ũtũra na thĩna ũguo wonaga ndĩngeragia mũno no ndigũkua ngoro tondũ nĩndĩkĩoneki kĩa mũtũrĩre ũyũ njagĩrĩre no korwo thĩna nĩ wĩthambagwo ingĩawĩthambire tene no korwo thĩna nĩ wĩthambagwo ingĩawĩthambire tene.
Nĩũkĩte nginyũkithĩtio nĩ roho no ngũthiĩ. DJ Lexo Street Vibe Killer. DJ Lexo Deck Master. Você